Eno nĩyo mbica ĩrĩa ĩtũngĩte aikari a itũra rĩa Gatitũ Mĩkaro kaunti ya Nyandarua matuĩka matĩri marĩa mekĩrĩte aikari a gũkũ hahũ maroiga tĩri ũyũ ũrahoboka kuma mũtitũ-inĩ wa Aberdares. Hĩndĩ ĩyo gĩtuĩko kĩu gĩokire gũtuĩka ciana ciakwa ciaumaga natharĩ igĩkinya igĩcoka na thutha ciacoka na thutha wa ndagĩka 30 thutha wa ndagĩka 15 kĩnyamũ gĩkĩhĩtũka ũguo nĩ ciana ingĩathire. Ituĩka rĩrĩ rĩtigĩte mũrĩmi ũmwe na hathara thutha wa gũkua na kũraga mahiũ make. Rĩu ningĩ rĩratuĩkire oro ũguo ihinda rĩa hwaĩ-inĩ rĩratuĩka na rĩrakua ng'ombe igĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrarĩ inene mũno tondũ ona mĩgũnda nĩ rĩthũkangĩtie. Rĩrĩ ti rĩa mbere ituĩka ta rĩrĩ kumĩra itũra-inĩ rĩrĩ kuona mĩaka mĩthiangu kũrĩ ituĩka rĩngĩ rĩahobanĩirie gĩcagi gĩkĩ. Nĩtugĩte mĩaka 20 mĩhĩtũku ituĩka rĩu no rĩatuĩkĩte rĩngĩ na rĩgakua mwana na agakua. Rĩu maroria thirikari gũtũma ataramu nĩguo gũthũrima mwena ũcio na kũmahe mwerekera. Rĩu moke matũrorere tondũ na no harĩ mwatũko ũngĩ tũrona nĩ ũrĩ tũtwara. Okorwo nĩ thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩũka ĩthime handũ hau honeke kana nĩ handũ ha ihinda rĩngĩ hangiuma maĩ na njĩra cia mũthemba ũcio hangĩthũkia mĩgũnda. Nĩ tondũ ona hangĩkorwo hegũtuĩka ũndũ wa mũthemba ta ũcio ona rĩngĩ na rĩngĩ no tũkĩonio ũrĩa tũngĩikara kana ũrĩa tũngĩthamirio mĩgũnda ĩyo. Ituĩka rĩu riumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.